Njorua itu muthenya wa mothe ni murui wa ngundi wa mathiini wa thi na aingi aria moi muruire wake mamuhananagia na Njorua ya tene ya ngundi Muhammad Ali kuma bururi-ini wa Amerika. Shamania na Anthony Oluwafemi Olaseni Joshua uria uikaine na ritwa ringi ta Anthony Joshua kana AJ, raia wa bururi wa Ngeretha na uria unyitiriire micibi ya gikiro kia heavyweight World Boxing Association na International Boxing Federation kwa ihinda riri. Njorua na yaciarirwo tariki 15 mweri wa 10 mwaka wa 1989 muciĩ-inĩ wa Watford bururi-ini wa Ngeretha. Ni aciari Yeta na Robert Joshua aria mari na mĩri ya kuma bururi-ini wa Nigeria. Joshua beririe guthaka muthako uyu wa ngundi mwaka-ini wa 2007 ari na miaka 18 na ni kumana na guthing'iririo menye muthako uyu ni kazini yake uikaine ta Ben Ileyemi uria onake ukoragwo ari murui wa ngundi. Mwaka-ini wa 2013 nirio Joshua beririe guthaka muthako uyu wa ngundi gikiro-ini kia nguthi cia thi na akihota muthaki Manuela Leo kuma bururi-ini wa Italy na kumugoithia thi raundi-ini ya mbere ya muthako na thutha ucio guthie na mbere kwandikithia knockout kihiri. Hari ngucanio 22 cia gikiro kia nguthi iria Joshua thakite kuma mwaka wa 2013 andikithitio hotani wa kuguthana kurekia mamung'etheri thi kana technical knockout maita 21 na no ngucanio imwe tu yake yanathie nginya raundi ya 12 na ndari ahotwo ngucanio na imwe. Kuringana na riboti itiganite, utonga wake wi gatagati ka euro milioni 60 nginyagia euro milioni 100 na ni akoragwo ena uhoti wa gukorwo agithukuma nginya kimanjika kia euro milioni 25 thiini wa haro imwe. No ona thengia wa uhotani uyu wothe, Joshua ikaraga maisha mahuthu na matari na mwionanio. Ngucanio yake nene iria irararirio gukorwo igithakwo tariki 1 mweri wa 6 mwaka uyu aratanyagwo gukorwo akirwa na muthaki Jarrell Miller kuma bururi-ini wa Amerika, no indi ngucanio yarakorwo ikirugamio thutha wa Miller kunyitikana ahuthirite ndawa itari njitikirie thiini wa muthako wa ngundi. Muoroto wa Njorua ĩno thĩinĩ wa maica make ma hau gabere nĩ gũtigĩrĩra nĩonereria rũi ngundi ethĩ mwerekera, na kĩroto gĩake kĩnene nĩ gũtigĩrĩra nĩaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa rũi ngundi arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, na kũrĩa augĩte no erirĩria gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũteti matukũ-inĩ ma thutha. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Njorua cia mathako ngetwo Cohi wa Ithe Fethi.